Kuthitwo na ndingiturwo ngahurwo na ndigue undu ikihunduka ringa miethe ringi ono ngihuraniria kirimu kiura matu na muthi hamwe na njenga ndiri-ini gitingiumwo ni urimu wakio ni mundu uriku ugaga woi ni uriku ugaga iai ruikaraga na mahiurania ruikaraga o akiguguna rugiaga nguraro cia tuhu Yaria marumanagirira na njohi marokagira ndibei ningiririe tiga kubara ndibei na yatuniha ona yakenga kengeri gikombe-ini ona yanyoroka wege kimeruka tiga kumiriria ona wamiona. Amen. Hau tutemete andu ingi. Ona ndo akia. Rwimbo rwoimana. Rwimbo no kamuri winite. No rwako. No rwako ndaruinite tene muno ndikimwana kinini. Ogwo wi nyimbo nyingi. Nyimbo ndikire ti nyingire ta 600. Oi gagituika. Ona ngwicira ni wega wari uhoro wa njohi. Nĩ wega Ngai akũguũrĩrie thaa ici tondũ na ndikĩũĩ kũrĩa rwĩmbo rũu rwauma. Na nĩ mangwaria ũhoro wa njohi. Nĩ wega twarie ũhoro wayo. Ona ndũĩ ira kũrarĩ na mũcemanio kũrĩa Nyĩrĩ na deputy president. Yes. Akĩathiĩ kũhũrana na ũnyui wa njohi na ũrugi wa njohi. Yes. Niĩ ndikĩũĩ. Rĩu ngwĩciria ngawe anga nĩ ũraiguĩte news-inĩ. Niĩ ndakwĩra ira wa ma ndiguĩte tondũ na ndĩrakĩrĩ thabarĩ ndirĩ kũndũ nyonete news. Otherwise gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩiga Ngai witũ amũrathime mũno Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndokoragwo hana mũndũ wa thĩ. Ĩyo nĩyo moto ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga na Ngai witũ amũrathime mũno inyuĩ mũtũrũmagĩrĩra gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Inyuĩ mũtũrũmagĩrĩra twĩna mũtungatĩri Josiah. Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Amen. Karibu sana my brother. Yes. Twĩ ndũgũ gathuri, twĩ ndũgũ. Nĩ ũndũ wa wega wa Mwathani. Nĩ ũndũ wa wega wa Mwathani. Na tumĩte kũnene na igũrũ nĩtwauganĩra. Ti mĩaka mĩingĩ nĩ ta 30. Tamenya. Twĩ mwana anyinyi. Ngai nĩ atũhotanĩire mbara nene. Kai Mwathani Ngai nĩ mũthingu. We nĩ ekĩte magegania. Ona gwĩkorwo twĩ muoyo rĩ na nowe kũrĩa arata aingĩ aitũ mũno matũtigire. Nĩ mathiĩte magatũtiga. Tamenya. Na no nyende mũtungatĩri Josiah twendithĩrie andũ maigana ũna. Nĩ tũmendithĩrie. Twĩna arata aingĩ mũno makoretwo magĩtũrũmĩrĩra na no nyende ndingĩenda kũriganĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Bethuel Kamau. Ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twamũgwetete nĩ kĩmwana kĩnini mũno kĩmwana ndĩkĩũĩ gĩ kĩnini kĩanyitagwo guoko nĩ ithe harĩa Simba Center mũthuri wetagwo ithe wa Ngotho. Ũcio mũthuri nĩ ndamuona. Mendagia iratũ harĩa na nguo mena nyina wa Ngotho. Mamenya no kĩu kĩmwana ndĩkĩũĩ. Kĩmwana no ũkorwo ũtakĩũĩ na nĩ kĩmwana kĩarĩ gĩthomu mũno tondũ ona kĩarĩkĩrie gĩathomire form 5 na form 6 kũrĩa Uganda. Gĩtagwo Kamau, twagĩtaga Kamau, nĩ kĩmwana kĩarĩ kĩega mũno na ithe wa Ngotho nĩ asupportaga music yakwa mũno hĩndĩ ĩyo. Arabu rĩu ekaga ũguo mangĩaitire indo tondũ ithe wa Ngotho nĩ andũ arĩa marathimĩtwo nĩ Ngai na njĩra nene nginya thaa ici nĩ andũ arĩa mena indo. Angĩokire aite indo angorwo nĩ ibeti kana mĩbuto kana iratũ we wĩ mũira wa ũndũ ũcio oka akamenya kambũri ĩkĩraga namba 7 ici ciothe nĩ ciake. Mũtumia wake nĩ wa ibeti ici ciothe nĩ ciake. Rĩu we wokaga ũgakua ũrandũragwo. Nĩ ũranyita nĩ mũtumia warĩ mwega mũno nĩ mũthuri warĩ mwega. Nĩo mandũgamĩrĩire project ndarĩ nayo ya rwĩmbo rwetagwo wakorerwo gĩkate nĩ marakara ma Ngai. Na Kamau wake nĩ akoretwo agĩsupport mũno mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. Kũrĩa Ciitu. Ngai witũ akũrathime mũno kĩmwana kĩnini kĩna hinya na kĩna kĩo na Ngai witũ akũrathime we na nyũmba yaku. Ngai arotũma kũrĩa guothe ũthiaga kwagĩre. Na niĩ no ngũhoera ũndũ ũmwe Bethuel Kamau. Ngai witũ akuongerere matukũ ma gũtũra mũhuro wa riũa nĩgetha ũganage mawĩko ma Ngai. Ngai witũ arongerera ithe wa Ngotho matukũ na nyina wa Ngotho matukũ na Ngai witũ aromeka maũndũ mega tondũ andũ aya nĩ arĩa makoretwo magĩtwarana na ithuĩ. Tũtingĩriganĩrwo nĩ Lilian wa Belgium, mũtumia wĩhoka airĩtu kanini kega kena ciana nene
ritu yega ni gwikuria mundu muno Ngai witu arathimeriria ni Belgium. God bless you so much my sister. Wewe ni wetu, tunakupenda, tunakulombo lombo tovu kiu ni hithori kiho kiu ndiukani ukiwe kiu ndukiwe tutingiriganwo ni Airitu wa UK. Oye mutumia wiho mwega muno wi ngoro njega. Ngai witu amurathime muno. Mase wa Finland mena sister yake Gaceri gaitu. Ngai witu amurathime muno. Na Waithira tutingiriganwo ni Njoroge wa France. Njoroge Ngai akurathime na njira nene muno. Mungu awabariki sana. Hatuwezi sahau na Susan kule Texas. God bless you so much. Ndira magota o uguo hitukite ni tondu ni arata itu aria makoretwo makirugama na ithuĩ na njĩra nene muno. Karo wa Jeremani tutingiriganirwo niwe, tungikiriganirwo wa Mbui wa Irandi atia no cio ni mami witu. Tutingiriganirwo ni mundu gwitwo korwo ndirarora ni korwo ndirarora tondu ndingĩenda kũgweta mundu na hihi ni kuri andu matendaga kũgwetwo na andu aria ũiguaga tukĩgweta gũkũ ni aria matakoragwo na thĩna na ni andu aria matakoragwo matinegenaga. Tutingiriganirwo ni Mũrira muthuri murata wakwa muno no murata waku wĩ kũrĩa UK. Mũrira Ngai akũrathime muno. Karuga my brother the young man ni boxer by professional. Ngai witu akũrathime muno ni tondu uri mwe wa aria marugamaga na mitambo no yandikio kiigaga. Margaret wa UK, Rakeri wa Jeremani na Keri no wa Ndeire kira tororania ndiui. Mugai muthuri murata wakwa tumite nake kuria Nice Sweet kwa ni Nice Sweet witu muno. Ngai amurathime muno. Ni ndereba munene ndwagite andu eri na Sara akaire tukangigetagwo Sara Mbogua. Sara Mbogua Keri akutumira mbea cia gwaga kanitha. Ngai akarathime na eke wega. Amen. Andu aingi uguo we uguo andu aingi Ngai amarathime othe na meke maundu mega na njira nene. Florence ni aratumire mbea cia gwaga kanitha. Amen. Ngai amurathime na mwika maundu mega. Amen. Na riu mwathani witu athio na mbere na gutuika maundu manene ma utugi. Andu aingi ni mathiete mani supportete, andu aingi ni mathiete marutite indo ciao. Madamu wetagwo Jeni. Yes. Akoragwo kuri America na kene aratumire mbea cia gwaka kanitha. Yes. Ngai amurathime na mwike maundu mega. Yes. Margaret atumire tene. Yes. Ngai amurathime na mwike maundu mega. Yes. We andu ni mathiete matu supportete na njira nene matirenda kugwetwo na no kio tukiugaga jumla othe marathimwo ni Ngai na mweko maundu mega. Jesi ya Rwitu na Jesi ya Juja. Yes. Andu acio ni matuteithetie muno. Andu acio othe Ngai amarathime na meke maundu mega. Guku bururi-ini witu wa Kenya andu mena wendo muno maroria kanitha ungiambiriirie. Yes. Moke tuthathaie Ngai tutie Ngai. Yes. To ni makenagirira uhoro uria twaragia maiga twaragia gospel pure itari nyongerere. Nducio gatuma tutie Ngai muno. No nducio gatuma twikirire ritwa ria Mwathani tondu ni ritwa rina hinya na ria goro makiria. Yes. Ni riri hinya wario. Na uhoro uria wa mani ati Ngai ndagayanaga ugoci na mundu. Aca Ngai witu ugoci ni wake ithuĩ ni tumugocaga. Tutingĩrĩrwo ni Kevin ni gĩthuri kĩega mũno kĩrata gĩakwa na no kĩrata gĩaku gĩkoragwo kũrĩa USA. Na tutingĩrĩganwo ni Nduta arĩ o USA. Na tutingĩrĩganwo ni Monica wa UK nĩ kũriganĩirwo. Woi Ngai rĩu ndingĩagũrĩrwo kũ Ngai. Na tutingĩrĩganwo ni Shei Ngai akũrathime mũno mũno mũtumia waku Edith mwĩ kũrĩa USA. Kanyoni arĩ na kamoka wa harĩa na Ikuru twathiaga tũkarĩa tũkora. Ngai witu akũrathime mũno woye. Na Gibson Ngai akũrathime mũno wĩ US. Na Kelly wĩ US. Ngai witu amũrathime mũno nginya Rose wa US. Ngai na Wahĩto wa kũrĩa Ciitu. Ngai witu amũrathime. Ngĩariganĩrwo nĩ Wahĩto. Nĩngĩariganĩrwo nĩ Wahĩto. Woi Mwathani Ngai witu amũrathime mũno. Arata itu othe kĩnjumura. Jesi ya Rwitu nĩ ngũcokera rĩngĩ na Jesi ya Juja. Jesi ya Gĩtarĩ. Arata itu arĩa me kũrĩa Malindi. Ngai witu amũrathime. Voi na Mombatha. Na ndingĩriganĩrwo nĩ Makena wa Mombatha. Mũtumia mũrata wakwa mũno na no mũrata waku nĩ atũrũmagĩrĩra mũno. Inyuothe mũrĩ aitũ. Inyuothe mwĩ ciana ciitũ. Our sisters and our brothers. Ngai witu amũrathime mũno. Amen. Na no nyongerere njuge atĩrĩrĩ. Inyuĩ mũthiĩte na mbere na tuga mutungatiri Josiah ni undu wake gukona kiu arenda gwakira Ngai witu amurathime mungigakorwo ni undu wa murimu Ngai akamuhonia we urenda mwana Ngai arokuhe we urenda school fees Ngai arokuhe urenda ciana cia kuithome muno ni undu wa kiu urutite ni undu wa mutungatiri Josiah aka kigongona kia Ngai
arotoma ciana ciaku ciothe cikinya haria amina ciriragĩria kana haria wĩriragĩria na mũthii ona mbere nĩ tondũ harambe nĩ Sunday Ngai witũ mũrathime mũno inyuĩ mũrathi na mbere na kũmũsupport we ũtigĩtie we ũrenda kũgũra mĩcumarĩ tũtiganĩtie ũrenda kuongerera ibati tũtiganĩtie ũrenda kũgũra thimiti tũtiganĩtie ũrenda kũgũra gĩtĩ gĩa kanitha tũtiganĩtie ũngĩenda gũtũgũrĩra itangi rĩa maĩ onakorwo no karĩa kanini tiguo tũnyuage maĩ Ngai witũ amũrathime ũngĩenda gũtwakĩra kĩoro kĩega na bafu njega ĩna shower salute kũrĩ we na wĩ karibu mũno na Ngai witũ arokũrathima namba ya gũsupport mũtungatĩri Josiah nĩ 0722 444785 yes the earlier the better kabisa nikio gatũma ndimĩgwete tene na Ngai witũ aromwĩka wega gũtirĩ mũndũ ũrutaga wĩra wa nyũmba ya Ngai akorĩra gũtiramakania tũngĩcambia atĩa ũrĩa andũ macambagia niĩ ndingĩruta kĩndũ kanitha nĩ ngurunga ya tunyani niĩ ndingĩenda kũmenya tatĩ niĩ ndaruta nĩ ndaruta niĩ nĩ njũĩ ũrĩa Ngai ekaga Josiah niĩ nĩ njũĩ na niĩ ndirutaga atĩ tondũ atĩ nĩwe ndĩrarutĩra niĩ nĩ ndaruta mabati 10 niĩ tiwe ndarutĩra nĩ Ngai ndarutĩra Ngai gũtiramakania kana mũgũthi gwaka mabati ma nyũmba cianyu kana mũgũthi gwaka mabati make tatĩ niĩ ndarutire mabati ma nyũmba ya Nga we ũkũruta igana rĩaku we ũkũruta magana maku 5 we ũkũruta 1000 yaku tiga kwenda kũmenya tatĩ we warutĩra Ngai rĩu kaĩ ũmenye mũtino nĩ kũrĩ wei atĩ 1000 ĩyo nĩ ya ibati ta ng'oa na nĩ njũĩ ũguo gĩkaga mũthuri no nĩ wega kwaria ũguo tondũ ũmenye rĩu niĩ ndirĩ wa mwena waku niĩ ndĩ wa mwena wa mwĩroreri niĩ ndetagĩra mwĩroreri niĩ ndĩ jaji we wĩ prosecutor nĩ prosecutor ugaga atĩa ili ikue funzo kwake na kwa wengine na wale prosecutor nĩ wa gũkuoha nake jaji hau nĩgetha atetere the accused person ngwĩciria we nĩ ũĩ maũndũ macio na ithuĩ nĩ tũĩ biũ na mana roho wa Ngai roho wa Ngai akoragwo hau wakiri witũ nĩgetha atwaragĩrĩrie rĩrĩa tũreka maũndũ marĩa memega gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gwakĩra Ngai nyũmba na ndũngĩakĩra nyũmba Ngai agĩgũkũhe nyũmba ya ngoro ya mwĩrĩ ona ya meciria ũguo Ngai witũ amũrathime inyuothe mũrasupport mũtungatĩri na Ngai witũ tondũ nĩekĩte ũndũ mwega wa kũheana handũ hau no gwaka tu tũrenda gwaka tũnyitĩrĩre mũthuri ũyũ ona we yarĩrĩrie ona bubu nĩ yarĩrĩirie he bubu watwarirwo thoni rĩu tondũ ndarakĩaria rĩ aciari ake na ndona athuri arĩa mamũtwarire rĩ no marakĩaria bubu akĩona kaĩ ndĩtunywo mũndũ handũ haha auge ngwaia akiumũkala agĩkora nĩ aria rĩu nawe rĩ rĩu nani no njuge tuge atĩrĩrĩ nĩ kanitha wa Ngai tũraka Sunday no nĩguo fundraising na andũ nĩ merutĩire na nĩ tũrahoya andũ magoka tũnyitanĩre nao harĩ Agape harĩ ũguo Kasarani stage yetagwo maji mazuri mandũ nĩ moke tũnyitanĩre nĩ twamahe namba cia thimũ kĩrĩa ũkũruta ya gwakĩra Ngai nyũmba gĩgũtũma mũtũrĩre waku wagĩrĩra makĩria gũtirĩ mũndũ wanakĩra Jehova agaconorithio na gũtirĩ mũndũ wanaimagara gũtungata Ngai akaga kuona umithio hĩndĩ ciothe ũngiumagara nĩ Ngai umagare ũkarute wĩra wa Ngai kana ũtambũrũkie guoko ũrute wĩra wa Ngai onake Jehova nĩaimagaraga nĩwe na nĩ atambũrũkagia guoko nĩwe na nĩkĩo hĩndĩ ĩngĩ ũthiaga na bara ũgatũngana na mũndũ mworanirwo kwa ihinda iraya agakorwo nĩ akuĩte kĩrathimo gĩaku tondũ nĩ Jehova umagaranĩtie nawe agakũrathime nĩ ũndũ nawe no wamumagarĩire ũguo hĩndĩ ciothe wanatungatĩra Ngai ti wĩra wa tũhũ nyũmba ĩno tũraka ĩgũtũra ho rĩu nginya mĩndĩ na mĩndĩ na tũkũmĩtiga ho na ithuĩ tũkũrĩte mũno tũcoke ithuĩ tũthiĩ tũkahurũke hamwe na maithe maitũ tũkũrĩte mũno mĩaka iganana na ciana citũ nĩ igatungatĩra Ngai kuo ona njiaro ingĩ na ingĩ igoka na ithuĩ ingĩ tũtarĩ tũraciona nĩ igatũra itungatĩrĩte
Ngai tondu kanitha wa Ngai wakwa no wakwo na gutiri hindi ngi ungigarurwo tuo kindu kingi tondu kanitha ti nyumba ya mundu ati ni ukumimomorera ari mukao mitwe kirabu ni ukumimomorera ari kirabu mitwe nyumba cia ukomborithia asa kanitha wa Ngai ni kanitha wa Ngai na ni kanitha uture ho mede na mede koguo ni twakaribisha andu aya ni twamendithiria thayo ni twamendithiria wega wa Ngai mugitu support mwa support kioneki kiria githiini wakwa na inyuo mugutura muonete wega wa Ngai no tugi wa Ngai ti wira watuho mukuruta nani ni ngwihita na njuge Ngai atwikite mundeithia ndikamuconorithia amen yes hallelujah riu no oka ni ndoka na Ngai ni mwega muno tondu ni atuma tukio ringi mitambo-ini ino ya nikio kiigaga amen indigi ni njiriga gucererwo ni mami na tata wakwa niguo ikimekirira video ya nikio kiigaga riu nao ni manjuria ni gitu giki kirehira ngamera imotio edayo ya Gikuyu thimo ya Gikuyu ni witikio tata kiga ni gikiu tathoma hau wega nyu na ndi ngari wotere ene gukiuga kinya kire itina nikio kiigaga thimo ndiri thoni ndiri thoni no rugari na tata wanyu no amwanyu thimo ri thimo ihana riri muheani wa kirira ndari thoni na Mugikuyu akiaria kiugo kiu ndaragia nigetha ati tugaconokaga nikio aragia tariu ri githe turakira Ngai nyumba kinya kiu nikiigite no thikiriria ni ngerekano njega ni mataro mega to tariu ri urakora nginya ciana citu ici turaciara ri riu nio maraigua undu ucio tari mundu mitugo miuru araria tondu ni twagire kumaruta nginya uhoro wa thimo iriku na kirira giki uguo ri tariu uhoro turaria haha na kiria giatumire njite mutambo uyu nikio kiigaga ri ni tondu tariu uguo kugaga ati munini wa bururi na guku kwari uhoro wa Njohi ri kinya kiu gitiigite tondu riria Anake aitu marakuo ni Njohi riria maraga kuhikania ni tondu wa Njohi riria ciana citu cirakuo cigathikwo ni tondu wa Njohi ri kinya kiu gitiri na itina gitiigite no hindi ria turoka haha tukari uhoro mwega wa Mwathani Jesu hindi ria turoka haha tukera andu makire Ngai nyumba kinya kiu ni kiigite uguo gutiri handu tukoragwo tumite nja ya uhoro na tutingiuga ati ithuĩ ni twari ogi muno gukira Mugikuyu ndakire mugi tondu onaga mbere toguo riu onaga mbere gucira hau ndagutariria wega ndariria wega na ngacoka ngamenya atiriri niguo kinya ri gwi kinya gia ciaragwo akia gitagwo kina thuti kiu gitieigaga no gitirirwo kiigo uguo gikainama kainama no kiekirwo kiria iria itagwo thuti itagwo thuti gikainama no rukiena straight na hathiri ni kireiga uguo gikaigwa handu gakona very true gikagatira hau mukaya kurinywa riri thaka muno uguo ni gikiige nikiige na kirehe uhonio wa bururi na thayo wa Ngai wonekane amen mahinda maya ma muthenya uyu mwega ri Ngai ni aturathimite muno na Ngai ni atwikite maundu mega muno na gutire kindu kiega ta kuona ruriri rwitu rwi rurathime waina rwimbo waiga uhoro wa Njohi waiga Njohi ni kikaga ukana meriririo no ngikana ona wamiona ati ona yakenga igikombe-ini ona yanyoroka wega ikimiruka tiga kumiririria tiga ona wamiona no menye nyamu yona ni tere kiroho kiayo tondu niriragirio muno tondu yanagwithia nginya thamaki urauga ati yana tungumania nginya itiriria maguta Ngai nyamu yo ti njega nibati gukirirwo na ukirirwo na hinya muingi muno na ugi muingi muno tondu bururi-ini uyu witu makiria ruriri-ini ruru rwa Gikuyu tondu ithuĩ tukiria Gikuyu na turaria Gikuyu na turariria Gikuyu ni kugite na munangiko munene muno ni hari handu ndiraikaraga no ndirahathamire he karabu ke hau kahinguragwo thaa 10 cia rucini na rimwe tondu ngiuma uguo ringi ni ndirimaga tene ri ngoraga Anake magwite kuu na manjitaga pasta kawi matene atia ngamenya iyo ni itu ni tondu ndirakinjariria Githweri
ngaigua ngoro uruma ngamuria urokire tha ici kunywa nigucoka urute wira aca nie ndaima ruthiete toro athia koma anyuta kanyamu kau tha 10 cia kiroko gwikia ariigua ta thaa 7 kariwa karite kiria kingi egutungana nakio ni riua na riu rimuhe mungaro athia guthega ngirathi kangi kamwe akome ariigua thinasara mundu ucio ndanaria mundu ucio ndanaruta wira mundu ucio after thiko nini umukoraga aragutha ngirathi akagwo hau agakoma agethugumira hau agakoma ariukira kaima hakiri-ini na ngiuma hakiri-ini uguo ni gutungana na aratake makamwira ni tuthie turute itagwo roko tuthie tukurute roko to ni marona mundu ndari sawa no matiaririkana atiriri ona tiroko afati agakorutwo agafatie kuheo irio arie nigetha hone nda nigetha atige kuguthwo ni nyamu ino muno riu omothe wa ina horo ucio ndeciri horo wa mandiko njiriga guthoma handu na ni ngwenda tumathome nigetha ona wandu aria magithondekaga nyamu ino ri makimenya atiriri Ngai to mukenu nio na mandiko maugaga tondu riu ri uhoro andu acio mohigirire guchie thondeka yes tuthome thiini wa Isaia tathoma thiini wa Isaia 21 Isaia yo 5 verse 21 irauga atiriri he kayaria meyonaga mari ogi maitho-ini mao na makeyona mari na umenyi mari na haroi he 22 kaya andu aria mari ngumo ya kunywa ndibei na njoruo cia kuringia indo cia gutuma andu mario mari na haroi uri amoro riu ri yes eno ame mutumia ongere akunjira atiriri ati tokohoere sister yakwa ni ndiu nikiekire ari na kirabu kinene gigithira endagia arenda gicoke ciana ciake ciathomire no riu ri ni acokire agikinya handu akihara no reke ngwira my sister na ciana ciake mako mahana tuhiki na secondary ciana icio ciake ona ciathomo uguo eri ni magurukire ni Njohi eri ni magurukire ni Njohi na matura maria riu na matiendaga wira na matikanagia riria ndakinyire kuhoya ri tathoma mandiko macio wega ringi iyo 22 rauga atiriri hi kaya andu aria mari ngumo ya kunywa ndibei na njuruo cia kuringia indo cia gutuma andu mario mari na haroi ni uramenya we waigire kirabu ciana cia andu ikinywa njohi kirabu-ini kiu giaku igete direction yacio ya muturire we nawe ni ukarihira maruo mau ma ciari acio maiguire ruo ni undu wa ciana ciao kunywa njohi kirabu-ini giaku ni uramenya ciringi iria ciothe warogotire ni undu wa gutuma ciana cia andu angi ithuke mitwe ni kumahe njohi mbeca icio gutire hindi ukaria nacio na thayo tondu riri we unyuaga njohi ri wina haro tondu Jehova ndari hindi angiuga nduri na haro tondu wina haro tondu muturire waku no authukia meciria maku no amathukia nawe uhigireire gutukania tuindo twa gutuma andu mario mate meciria maria mari mao gioke Ngai uri kiraiga uri na haro no menye mundu uyu ndohigireire gutukania njohi kana ndohigireire gutukania chemical ici nigetha andu mario ati nigetha aikare uguo ni utonga wake arethera koguo aretha utonga na kunina ciana cia andu aria no ndu uria murume aretha utonga na guthukia andu aria angi meciria aretha utonga na guthukia ciana cia atumia aria angi na athuri aria angi riu kiugo kia Ngai kiraiga atiriri we uhigireire guthondeka ndibei ya gutuma andu mario gutukania chemical icio nigetha ciana ciene ciurire miturire yao yage kiene kayukiri na haroi na no twende kwira andu ona wona thirikari ogwo yarahokete makiria mwena witu wa Central ogwo mararwa no nyu wa Njohi ndugecirie
matiramenya uria mareka ni roho wa Ngai uramateithia ni ndirenda gukwira atiriri Kamburi ni kuria njikara hau Kayore Junction ri ni thondekete gikundi na gikundi kiu gitongoragio ni mwanake witagwo Huthu etaga Huthu wa Bone Muini ngamwira atiriri anake ayo othe manyuaga irabu-ini ici tondu wa wena turabu tunyuitwo ni anake na andu aria aingi nyona makinywa njohi iyo ni Agikuyu na Ikamba acio nio maremereirwo ni roho ucio wa kunywa njohi ndiramwira atiriri anake aya umanjitire turaria nao anake ta 50 maritwo onange makomaga nja ange maikaraga nyumba arume ta 5 na ni nyumba ya mabati ona ndiri na mattress ndiramwira reke ndimwire ni ndiraka kanitha na muona ndaka kanitha muriukaga kiroko gia thinacara kanitha-ini ucio kanitha-ini ucio ni mururugagirwo curu na ni murirugagirwo cabaci na migate mukanyua curu na mukanyua migate na mukaria migate ngacoka ngamuhunjiria muingira thinacara turiambaga ku worship kahoya Veine mwana nuthu turiko turikitie mukanyua curu na mugathi mawira tondu mawira maingi ma miako moya na wotha igiri niguo ndiramerire na riu matinda makijuria mutungatiri no wambere-irie mutungatiri no menya waka ugiaka kanitha ni ithue kanda cia moko na tutigakurihia ni ithue tukamiaka tondu nani ndiramahe kirigiriro na ni nyambiririe gwethera andu amwe ao tumawira ndaigua handu hena mwako nganyitithania eri ndaigua handu hena kina nganyitithania eri na nie ndina roho wina ruo muno tondu ndirona riri Ruriri Rwitu makiria anake aya nini ri ni morire njohi-ini na reke ngwire uria manjiraga njohi icio ti kwenda mendaga guthie kunywa mundu aingira wa mbere mundu aingira ria mbere kirabu kiu aiguaga ona no endi indo ciake ciothe cia nyumba thia kanywe njohi iyo tondu muigi wa kirabu kiu ri aingi ao na tiothe na Ngai ature na rata tumatunyite wega ri aingi ao marendia nyamu icio na ma spirit mogo koguo ri aingi ao maretha utonga wao na maroho matakonainie na Ngai na nikio mwanake waku aingira kirabu anyua ria mbere ni orira njohi taruri githi ndironire TV-ini andu angi moete o undu ucio wa kurwa na njohi mageta anake ugakora mundu maraiga uyu no wa university uyu ni doctor uyu ni engineer uyu ari mwarimu uyu ari uyu ari wakiri uyu athomagira ki uyu athomagira ki no ni tondu wa kuingira karabu kauri mundu ucio agite direction mundu ucio muturire wake ukigaruruka ni turenda kuga atiriri na ni turariria andu umuthi uyu na ucũthĩrĩria muno wirorere andu ari ngi nginya makoragwo na makambuni ma guthondeka njohi makiria njohi ici nduru tucohi tutu twa ciringi ciganona mundu ni areirwo andu acio matirikagiriria wega andu acio no wonaga nginya ciana ciao ikuaga ciri thomu muno tondu kiugo kia Ngai gitihenanagia na kiugo kia Ngai kiraiga atiriri we urokagira divei kuminyua na we uhigireire kumithondeka uri na haro koguo ri ona okorwo andu ingi ni maiga njohi ti njuru kanini ti koru ri ithuĩ ni turataũkwo ni maandĩko maya no gakorwo gatari koru no kau kanini niko gagũtwarĩrĩria harĩ ĩrĩa nene very true na ikinya riu rimwe urakinya kuingira kirabu nirio rigatuma uturage kuo na thiini wa kirabu maundu maingi maria makoragwo kuo ri niguo nimwe ni kurutagirwo biashara ni sawa no maundu maria maingi kuo ni mawaganu makoragwo mayurite kuo na no twaririe andu tumere ono ngikorwo wina kirabu giaku tiga gwitikiria mumo urire kou tiga gwitikiria tondu rakora nginya ciana nini takinyetia miaka 18 ciurire irabu-ini icio iranyua irabu-ini icio na makiria ona thirikari ikirwaga na irabu-ri nigie na ugi tondu muno na ti aria maramiendia irabu icio andu aria oru aria mabatie kurwo nao ni thirikari ya Kenya ni athondeki tondu athondeki nio marahuthira chemical iria itari cio na magekira maundu maria matagirire secondary maracoka magekira chemical ikirite gagakorwo ni kanyamu kanini muno no akanyua gegukuria ta mundu nyuite cuba 10 cia Guinness kanyamu kamwe gakirathi kamwe karakuoya gaguturia 1 week we muiguru ni ndio iria cikiritwo kanyamu gaka ni ndio iria cikiritwo na no wathoma hau maandiko wega maiga we uhigireire gutukania indo icio cia kurithia mundu uri na haro
ndũngĩtũra oguo gacĩrĩte na ndĩrenda gũkwĩra kĩrĩa ũrahanda harĩ ciana ciene weterere ona ciaku ihandirwo maita merĩ na secondary ucoke umenye mbeca icio wathukumire na umaramari ucio itigagũteithia tondu kiugo kia Ngai kiriga uri na haro na wahota gwathomithia ciana ciaku ona ikinya ma university no igacoka gutuika ciana tuhu tondu no atuire cia andu aingi muno tuhu kiria uhandaga ni ugethaga maundu maria wikaga andu angi ni magukoraga maita maingi muno na nikio njiraga andu handa itunda riega to ria muini wa rwimbo-inire kihiko handa itunda riega na ni kihiko ni akwenda tugurire Ciitu ni twamwe ni twamugweta twamu market ni tukumwira handa itunda riega tondu kagetha uria wika we wahanda itunda ria kunyarira ciana ciene kariu ri na ndigukenda kwaria muno karabu kau ndirakwira ri gakoragwo na mundu ikarite hau nja mutumia andu maingiraga hau kuma thaa 10 kuingira Anake anini nginya maingiraga na uniform cia thukuru makaingira no thigari ciokaga cioete mbeca tondu nake mwene ikaraga hau nja na gati thigari no guka cioete mbeca na itingiraga theini nacio ciana cirima na kire na uniform uguo na bagi cia mabuku ambaga kuingira kanyamu kau gwithesa agithie thukuru koguo arathie thukuru matawa no kona atiriri ucio ni muciari ni ona kautangimwira we uma ndukwenderio kautangirekio muingate athie hangi ingatwo age ha kunyua tige ona kana wethane na aciari ake tondu hau aroka na uniform ikarago hau ndarahiririe uria mwana no wao na ni ndikwenda ore tondu no toria wakwa kautangigia natha cia kuga mwana no toria wakwa uthondeke tondu riri we uhigiriire tathoma wega hau verse 22 na verse 23 tahingura verse 22 no yakwa ndiko na password tamenya ni thimu honoku ni kiraga thimu password ati he kai andu aria mari ngumo ya kunyua ndibei na njorua cia kuringia indo cia gutuma andu mario mari na haroi no igua nginya no mundu uri oganagwo hiu cia kinyaga kireti agikorwo Ngai amba kumaka ino imagine kai andu aria mari ngumo ya kunyua ndibei ati ni ndiranyuire Guinness kenda ndakura tunyuite kuma ira tuna thiku icio ndanyuire iyo kenda acoka ndeigua ndiroka ndiretia muzinga aria me ngumo ya kunyua ndibei mari na haro tondu matikarikiriria wega andu matikarikiriria wega tigai ngumo ya kunyua njohi ngiina ngumo ya gutungatira Ngai ngiina ngumo ya mawiko maria mega ni tondu riri inyuĩ mwina ngumo ya maundu macio ri gutire hindi murikagiriria wega na mutikarikiriria wega tathoma verse 23 irauga ati 23 o aria marekagiriria andu aria mehitie ni undu wa ihaki no makarega gutua cira wa kihoto wa andu aria matehitie niguo rauga thigari ciukaga ikaneyo no na thigari riu turenda kwira thirikari atiriri thigari nacio thigari ciao ri maracira ni hinda ria kurwa na barari ni mararirio ni mandiko na moyaga mahaki makarekereria mawaganu macio mathi na mbere taru ndirariria na Anake angi maranjira atiriri ndugecirie no njohi theri tunyuaga he tutawa twiho maguraga chemist sijui kaimaga bauni ndinanyita wega tondu maundu mau no mukwenda mwikara riu makanjira atiriri no ndambiriria kanitha to ni ndimetaga ri ni ndinyitaga wega na ndicoka gwetha ataramu aria mohigiriire maundu mariku macio nigetha tukamenya mundu kania kubatarania kunyua dawa fulani na ni ndireraga Mwanake uyu matongoragia ngamwira atiriri aya ucuru uria turi maheaga nda gwitiria anointing nigetha kaingira thiini wawe karwa no nyuhi ucio wa njohi mari nyuaga curu uyu matirende makenda njohi o ringi tondu turia mbaga kuhoera tukera Ngai curu uyu waingira ndaya mari yo niguo thio bujero ucio wa kunyua njohi mungaro ucio kumone hinya wa curu uyu thiini wa ritwa ria Jesu riu ri makanjira hetu indo maguraga chemist tutawa tuyo tufurugutu ati kanyamu kau ungigaikia nyamu-ini yo mendagirio ku kirabu njohi-ini yo ri kana mai-ini ri wakanyua ri ugwikara mathaa 24 we muriu
kamwe kabao 24 na wakanywa umuthi 24 mathaa mathire na warĩkia kũrĩa koguo ũigua kũnyua kangi ukanywa kangi mathaa 24 wakanywa 1 week rĩu thakame yaku ĩgakamenyera o ũrĩa ũgũthiĩ ũkanyuĩte nĩguo karĩthia gakũhete mũrĩo ũrĩu wa kifahari worĩonaga wĩ gĩtonga no konaga gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhũra ona wagutha thimũ ĩno ndũngĩonwo nĩguo karakue nawe na ũkũgũthoka hũrwo na maiga ũgekwĩra hau koguo rĩ mũndũ nake wa chemistry nĩ abatie kũrorwo nĩkĩ arenderia ciana nĩguo thirikari ĩhũrane na irabu na makiria muno yambe hũrane na arugi ayo arugi a njohi nĩo mena thĩna amĩthondeki tondũ nĩo marathondeka indo itagĩrĩire magĩcoka kwenderia aya kwendia irabu-inĩ rĩ maramenderia kĩndũ kĩũru kĩndũ gĩtabatie kũhũthĩrwo nĩ andũ nginya ndawa ingĩ cia andũ arĩa makuĩte mochari nicio maratukania nĩ ũkoraga njohi icio irugagĩrwo tũrumu-inĩ tũu ciĩna nguo cia atumia cia thĩinĩ cikĩtio kũu hũthĩku ciĩna mapadi marĩa mohagwo nĩ atumia mahũthĩku cikĩtio kũu tondũ rĩrĩ nĩ magongona andũ acio mararuta makwananga ciana ciane kĩrĩa tũngĩenda kwĩra andũ tondũ twĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya na no twende andũ mateithĩke mũno we ũhĩgĩrĩire kũmĩthondeka rĩ rĩu garũrũka ũhĩgĩrĩra gũtungatĩra Ngai tiga gwĩka maũndũ magakũrehithĩria ihera mũtũrĩre-inĩ waku ũragie narĩ korwo nĩ ndoi na nĩkĩo tũkaga haha tũhĩgie andũ tũmere atĩrĩrĩ mawĩko marĩa wĩkaga umenye muthenya umwe ni ukamarira matunda mari uhandaga umenye muthenya umwe ni ukamarĩa we wika koguo ri eka undu uria oi ona ciana ciaku ngikora igĩkwo ndũngĩũria no gukenerera ũngĩkenerera na nigetha wĩonere kĩrathimo kĩa Ngai nĩngwenda tuthome verse 11 nigetha tũrĩkĩrĩrie na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũtũrathima na atuĩke maũndũ mega verse 11 irauga atĩrĩrĩ kai aria marokaga gukira rucini tene makahangire njohi mari na haroi o acio maikaraga thi utuku gugakura nginya makarĩo ni ndibei endo igua kairabu-inĩ andũ maingĩraga gugakĩa magakeca ngeithĩtie kĩrabu nyumire kuo kenda kũgĩaga ngumo macindano ma mathaa marĩa umire niĩ nyumire gũgĩkĩa niĩ ona nĩ kaũtheri kandutire kũu niĩ ona nĩ kĩ kĩũndũ kĩu gĩa kwĩraha nĩ maũndũ macio rĩ mũico-inĩ wa ũhoro nĩ gĩgakumĩrĩria kũndũ kũritũ mũno no menye njohi nĩ tũmaga mũndũ arware mĩrimũ mĩingĩ mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ na njohi ti njega kĩrĩa gĩkoragwo gĩtukanĩtio nakĩo ũngĩkaigua kiugo kĩa Ngai kĩrĩga kaĩ mwĩna haroi he kĩndũ gĩtarĩ kĩega hau he kĩndũ gĩtarĩ kĩega na nĩguo tathoma rĩngĩ maandĩko mau nĩgetha andũ manyite wega na uge nĩ basi ĩrĩkũ ũrathomera ĩrauga atĩrĩrĩ Isaia 5 verse 11 ĩrauga atĩrĩrĩ kai arĩa marokaga gũkĩra rũcinĩ tene nĩigua kũrĩ andũ ngoranaga nao thaa 10 makĩingĩra kunyua divei na ni thaa 10 icio ndĩrathi kĩrĩma-inĩ gũthaitha Ngai ndĩrathi kĩgongona-inĩ gũthaitha Ngai na wangĩ marokĩra kũingĩra kunyua na kũrĩ andũ mahingũrĩte irabu na nginya watho wa thirikari ya Kenya ndũbatiĩ gũkorwo hingũrĩte kĩrabu thaa icio thaa 10 na nĩkĩo ũraigua inyuĩ mũrokaga rũcinĩ tene mũrĩ na haro ona inyuĩ mũhingũraga irabu icio kĩroko kĩu gĩa tene atĩ nĩgetha andũ magĩthi wĩra magathi marĩtwo rĩ mũrĩ na haro tiganai na mĩtugo ĩyo tondũ kĩu ũrahanda nĩ ũgakĩgetha mĩtugo ĩyo ũreka ciana ciene mĩtugo ĩyo ũreka bũrũri witũ wa Kenya mĩtugo ĩyo ũreka rũrĩrĩ rwitũ rwa Ũgĩkũyũ onawe we mwene nĩ ũgakurumana na rũrĩrĩ rwaku na nĩ ũgatigĩra rũciaro rwaku kĩrumi na ciana ici ciangangaga gũkũ igĩcaria mawĩra ciana ici hikaga ikĩhikũkagwo ũngĩkorwo aciari aku marĩ arugi a njohi marĩ endia njohi thiĩ kĩgongona-inĩ wĩrutĩre igongona wĩohorithanie na kĩrĩa mamu wanyu ahandire thĩinĩ waku wĩohorithanie na kĩrĩa baba wanyu ahandire thĩinĩ waku nĩ tondũ ona andũ aingĩ wonaga nginya mahikĩte na matiragĩa ciana na kiothe nĩ kuga tũraiga yani o kĩndũ kĩrĩ thĩna wakĩo na ũngĩkaigua Jehova akiuga atĩ inyuĩ mũrokagĩra ndibei o mũrĩ na haro rĩ oroho o kĩndũ nĩ kĩarahũraga thĩna wakĩo na mathĩna maingĩ marĩa me bũrũri-inĩ ũyũ mokĩte gũkora andũ nĩ ũndũ wa maũndũ mekirwo tene nginya arĩa mokagĩra tene ona arĩa mokagĩra tene na arĩa maingĩraga thaa igĩrĩ makiumĩra wĩra magakĩithia marĩ ona haro mena haro
ndiũ wewe wa group ĩrĩkũ ndiũ kana wĩ arĩa mokagira tene ndiũ kana wĩ group ya arĩa mohagire gũthondeka njohi no aciothe mena hara rĩu tondũ nĩ ũkĩ mĩtambo itũ ĩkoragwo nja na nĩ kwambia kura na wakiona rĩra nĩ rĩa thũka namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723 023 684 namba ya mũtungatĩri Josiah nĩ 0722 444 785 muthii na mbere na gusupport mutungatiri Josiah ni tondu harambe ni ya Sunday ya goka kigongona kia Ngai na Ngai witu amurathime amen asante Ngai witu arathime andu aya muno amen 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 kwaira amen